Tikĩrĩ na ũru, ndauma thĩinĩ wa Ruiru, NIBS College Ruiru campus, na nĩ ndagĩtiga andũ marĩ oga na arutwo aitũ nĩ ma andũ mangeithi. Ah, twageithĩka. Na arĩa mararĩkia lesson ciao thaa ici nĩ marathikĩrĩria, ona aingĩ nĩ marĩkĩtie. Mena earphones. Ĩĩ. Ah, hau nĩ hega, thengiũ mũno, karibu sana. Asanti sana. No tũratindĩka. Ona ithuĩ no tũratindĩka, na nĩ ngwenda kũgeithia arĩa othe marathikĩrĩria me ngari-inĩ makĩinũka, na ona ningĩ nĩ ngwenda kũmera atĩ manũmĩrĩre thĩinĩ wa YouTube channel. Marĩtwa makwa ndĩreita Aunty Truphena Official, nĩgetha ngakĩmaheaga video itarĩ nguhĩ na tukaragia kũu mũno. Koguo mathiĩ ma subscribe, mani subscribe, nĩ ngũkena nĩgetha tũtwarane rũgendo hamwe. Ĩni. Ah, hiyo ni mzuri. Rĩu tũtanaingĩra ciũria-inĩ, aunty rĩ, tondũ mwaka rĩu nĩ tũrakĩambire tũranina first half, rĩu twĩ second half ya mwaka rĩ, watho nĩ ũcenjetie wa 6 months? Ndũcenjetie, tondũ rĩu ũmenye arĩa magĩire na break up January rĩ, magĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũdate mwaka ũyũ, mweri ũyũ. O andũ arĩa mateirwo rĩu, tuge around Christmas time na tũkĩrũgia mwaka. Rĩu ingĩrai thoko. Nĩ maninĩte mĩeri 6. Nĩ maninĩte mĩeri 6. Kĩ mũthoni. Ĩĩ, maingĩre, tigana mũthoni, ndendaga watho ũyũ rĩu rĩ maingĩre, tondũ nĩ maninĩte mĩeri ĩyo 6. Tondũ ũcio rĩu nĩ mũndũ wĩthambĩte wega, agethamba meciria, agethamba ngoro yake, agacaina, akehaka maguta, aingĩre thoko. Ah, rĩu nĩ akuona mũndũ emotionally they are stable. Ĩĩ. After 6 months. Arĩa angĩ nĩ marateo June o January. Hey, 2020, 2026. Makagarũra rĩu magarũra mwaka nĩrĩo makaumagara. Ĩĩ, mĩeri 6 anga nĩ mĩingĩ we. Ti mĩingĩ harĩ mũndũ ũrahona ngoro. No ngoro ndĩhonaga o ũguo. Oh, hau naho ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, it's matters of the heart. Matters of the heart, yes. Aya, tũgĩthiĩ gwĩ kĩũria gĩkĩ kĩa mwanake ũrauga atĩrĩrĩ, the girlfriend makoretwo magĩtwarana wega mũno, kana makoretwo magĩtwarana wega mũno, no rĩu nĩ manjĩtie two issues, na rauga he handũ hakinyire, akĩona mũirĩtu nĩ acenjia na arũmĩrĩra amũrũmĩrĩra rĩ, akona nĩ acokete gũpost mbica status-inĩ ciake ekĩrĩte revealing clothes, na mwanake akauga kaũndũ kau nĩ gatũmaga aigue a bit uncomfortable, na akauga kuma hĩndĩ ĩyo nĩ noticire mũirĩtu nĩ anjia gũcenjia, na amũria rĩ, mũirĩtu nĩ ararakara. Rĩu mwanake aroria atĩrĩrĩ, Aunty Truphena, is this a sign ya gũkorwo arekĩra mbica ici with a purpose? Ĩ. Purpose. Ĩ. Rĩu ĩ, marĩ already marĩ thĩinĩ wa relationship, no mũirĩtu nĩ akĩanjĩrĩria gũpost Kĩra mbica mbica ciĩ revealing. Ĩ. Revealing nĩ mbica cironania mwĩrĩ mũno. Rĩu rĩ, ngwĩciria na nĩkĩo njĩraga airĩtu atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa gũthiĩ tũrathiĩ njaga na torĩ na nguo rĩ, mwanake wĩ serious ndangĩkuoya, tondũ ona ũngĩthiĩ handũ ũkore irio ngunĩke na ingĩ ngunũre, woyaga ici ngunĩke tondũ nĩ covered. Likewise, onawe weyanĩka mũno rĩ, nĩ ũkũ attract andũ kana nĩ ũkũ attract anake, no ndũkũhota kũgucĩrĩria mwanake ũrĩa serious, tondũ aimaginaga atĩrĩrĩ, o ũguo ndĩrona rĩ, noguo andũ angĩ nao mareka atĩa? Marona. Marakuona. Koguo mũirĩtu abataire kũmenya ĩyo nĩ the first sign atĩ mwanake ũyũ ena bata nake. Angĩkorwo nĩ makwaria na mũirĩtu ũyũ na mũirĩtu athiĩ na mbere na gũpost rĩ, nĩ akĩmenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu rĩ, ndangĩhota gũikara atagũpost mbica ici, na amenye atĩrĩrĩ, towe wiki arenda amuone, hena arũme angĩ arenda mamuone. So in short, e relationship-inĩ na arĩ o thoko. E relationship-inĩ na arĩ o thoko. Ũyũ nĩ mũndũ umĩte thoko, no nĩ arathiĩ thoko rĩmwe rĩmwe mũthenya. Wakĩona ũcio nĩ mũndũ ũtaganĩirie. Ũcio rĩu nĩ mũndũ ũtaganĩirie. Nĩ mũndũ umĩte thoko, no nĩ areiya hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ atarona. Ndaraiya. Ndaraigua kuma thoko. Ndaraigua kuma thoko, akeiya agathiĩ thoko na agathiĩ ageceti handũ angĩonwo. Briefly. Na briefly no rĩ, nĩ njĩra ĩno ya gwĩkĩra nguo ici ireyonania rĩu ĩ, mwanake ũyũ nĩ amenya atĩrĩrĩ, nĩwe umĩte thoko arĩ wiki, mũirĩtu ndaume. Ndaumĩte. Ndaumĩte, tondũ gĩtũmi gĩekĩre nguo ici cironania mwĩrĩ mũno rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ndĩnake no nawe ũngĩnyenda rĩ, no ũnjoe. I'm still available. I'm still available. E thoko na ndaumĩte, mwanake nĩwe aumire thoko, koguo mwanake amenye atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ tondũ e thoko no ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ, nake mwanake ũyũ rĩ, atigwo atarĩ thoko, nĩ amwĩre no athiĩ na mbere na gũpost rĩ, nĩ akĩmenye to we wiki mũtũrĩre-inĩ wake. Ĩĩ, na ndĩramenya nĩ ara attract na kũu na nguo ici aragĩkĩra. He mũndũ ũraiga gathoko, areterera kanju ĩhinge thaa 10:30. Ĩĩ, aingĩre rĩu. Akaiga gathoko ka hwaĩ-inĩ. Ka hwaĩ-inĩ na gathoko, na arakaiga handũ very attractive, tondũ nĩwona arakaiga handũ areyonania ũrĩa wothe ekĩte atĩa ahana. Okay, haha hena kĩũria kĩngĩ, auntie. Arauga atĩrĩrĩ, "Auntie, is it possible mtu anasema anakupenda, lakini hataki uende kwake, yet he says he is not married, lakini kwako anakuja?" Rĩu rĩ, ici nacio nĩ relationship iria ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu agĩa na mwanake rĩ, tiga kũmũrekereria oke gwaku, tondũ we ona mwahikania rĩ, tiwe ũkamũhikia, nĩ mwanake ũgeka atĩa? Ũgakũhikia. Ũgakũhikia. No rĩu airĩtu magarũrĩte syllabus, atĩ mwanake no okage kwa mũirĩtu mweri ũmwe, mĩeri 2, na mũirĩtu angĩũrio kwa mwanake ũcio nĩ kũrĩ, ona ndangĩkwĩra kana nĩ itherero, kana nĩ east, kana nĩ west. Angĩkorwo nĩ ũroya mwanake no ũramũtwara gwaku rĩ, ĩ nĩ kũhikia ũkĩmũhikĩtie, kana nĩwe ũgakĩmũhikia ĩ, kana nĩ atĩa? Mwanake nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuonia mũirĩtu gwake, tondũ mũirĩtu ũyũ nĩwe ũgatiga gwake athiĩ kwa mwana. Kwa mwanake. Kwa mwanake. Not the other way. Ĩni, na nĩkĩo ũrona airĩtu makĩhikania, akaiga mwanake gwake, akamũheaga irio, akamũrĩhagĩra rent, akiugaga atĩ nĩ kũmũcenjia aramũcenjia, anga nĩ kũmũthambia, ngai ũndũ anga ndũi. Mũirĩtu rĩu rĩ, nĩ amenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo aroka o gwaku rĩ, na ndarenda ũthiĩ gwake rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, he maũndũ merĩ: either mwanake ũcio nĩ ahikanĩtie, kana ena main girlfriend na ndarenda ũthũkie. No auntie, mwanake angĩgĩkorwo nake no kwĩyaka areyaka ĩ. Mwanake Rĩu rĩngĩ kwa mũirĩtu nĩ kũrĩ gĩtĩ na kwa mwanake gũtirĩ gĩtĩ. Nĩ amũtware kũu mathiĩ magaikare bũrũri-inĩ. Ĩĩ, andũ maumũranĩrie ngoro. Ningĩ angĩkorwo ndeyakĩte rĩ, aragĩthiĩ kũrĩa kwa mũirĩtu gũikarĩra cuba nĩkĩ? Ndathũkũme ake gĩtĩ gĩake, nĩgetha agatwara mũirĩtu gwake. Harĩ ũgwati ũmwe, mwanake angĩmenyera gũthiaga kwa mũirĩtu, mũirĩtu akamũrugĩra, mũirĩtu agaikaraga kũu, harĩ ũndũ arera mũirĩtu ũcio atĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota no njigirwo. Na angĩkorwo mwanake nĩ arauma agathiĩ akarara kwa mũirĩtu rĩ, ũcio nĩ kũigwo, nĩ kũigwo, tondũ kwagĩrĩirwo syllabus ĩbataire gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ũrĩa Ngai we mwene ombire. Ũguo mwanake no ũbatiĩ kũinvitaga mũirĩtu mũirĩtu gwake. Ĩĩ, no airĩtu aya nao mekuo rĩ, ona matireterera mainvaitwo, na marega kũinvaitwo rĩ, akanjia kũmũtwara gwake, nĩgetha hihi agĩciria mwanake nĩ akuororo wa ngoro Nĩ akũmũwini amũtware makĩria. gwake. No mwanake ũtaragũtwara gwake rĩ, ona ũngĩmũtũria gwaku mũrehagĩre pizza hwaĩ-inĩ, ũkamũthambia, ũkamũhaka maguta, ndarĩ hĩndĩ agagũtwara gwaku gwake. Itua rĩa mwanake endete mũirĩtu rĩonekaga na ciĩko, no ti ciĩko cia mũirĩtu mũno ta ciĩko cia mwanake. Rĩu koguo rĩ, amenye ndarathiĩ kwa mwanake tondũ either kwĩna main girlfriend kana kwĩna mũtumia, ndarĩ handũ angĩikara. Kuu angĩikara no acuririo na hang'a. Na hang'a. Ĩĩ, tondũ ndangĩiganĩra. Ĩĩ, kwĩ nene. Yes. Ũguo mwanake ndiye anafaa kutembelewa, sio kutembeleana. Ĩĩ, mũtige gũteng'eria syllabus. Mũirĩtu ndũbataire gũikara na mwanake hau atĩ okage gwaku ũkamũrugagĩra ngima hau na tũnyeni, ũgacoka ũgateng'erera avocado hau kwĩ mama mboga. No okage occasionally. Occasionally, na ti maingĩ. Ti maingĩ, ona kwahotekeka ndagoke, tondũ rĩmwe ona njũragia atĩrĩrĩ, No ndĩ onake nĩ agĩbatara kũmenya kũrĩa mũirĩtu agĩikaraga. Rĩu rĩ, ndoke na atige kũhana ta gwakinya gwake. Audacity ĩno ya mwanake kuoya magũrũ ũgathiĩ kwa mũirĩtu rĩ, ũngĩũrio nĩ mũndũ wathiĩ kũ, ũngiuga wathiĩ kũ? Ũngiuga wathiĩ kwa mũirĩtu kũrugĩrwo Kwa demu ngima yako. ya avocado. Kwa demu yangu. Kwa demu yangu, thiĩ wone nyũmba, ũcoke ume ũthiĩ, nĩgetha ũige gĩtĩo gĩaku na dignity yaku. Harĩ ũndũ andũ anja mombirwo atĩ ndabataire gũikara hau. agũprovidere, we nĩwe ũbataire gũprovide, tondũ ona Ngai augaga the man is the provider. Na ningĩ rĩ, ningĩ kaĩ dating yateng'eririe atĩa atĩ andũ nĩ kũdate maradate na nĩ mambĩrĩirie gũikarania? Ĩ mũngĩtigana rĩ? Ĩ ndĩrona nĩkĩo break up ici irakorwo ciĩna hinya ũguo, ĩ tondũ ona mũhikanirie mbere ya kũdate. Haya. Ah, hena mũirĩtu arauga, "Aunty Trufena, nĩ makoretwo na misunderstanding na aciari ake." Na arauga mambanirie aga gũperform wega kĩgeranio gĩa KCSE, na akauga rĩu kaũndũ gaka nĩ kamũhete stress mũno. Na arauga nginya nĩ arakinyĩte handũ akanjia gũ contemplate kwĩruta muoyo. Rĩu aroria, "Aunty Trufena, mũndũ anjagĩrĩria kũhandle situation ĩno atĩa?" Rĩu rĩ, angĩkorwo he mũndũ nĩ akinyĩte handũ ageciria kwĩita kana kwĩruta muoyo rĩ, nĩ kuonania mũndũ ũcio ena depression. Na depression rĩ, ĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ, na tondũ nĩ aragweta aciari ake rĩ, nĩ kuonania ena kĩndũ gĩtagwo childhood trauma atarĩ aracieheria mũtũrĩre-inĩ. Na ningĩ mũndũ wĩna depression rĩ, nĩ akoragwo emenete. Rĩu ũrĩa abataire gwĩka rĩ, hena underlying issue nene mũno kana hena mũrimũ mũnene mũno ũrĩa ũracũngĩrĩria maũndũ maya ma kwĩmena na kwaga bata wa mũtũrĩre nginya akona wega no akuĩte. Koguo ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti maũndũ tũngĩarĩria haha, no ona kũu kwao rĩ, athiĩ acarie mũndũ marie nake. Mũndũ ũrĩa angĩcaria nĩ counselor. Counselor to nginya amũrĩhe. Thibitarĩ ici cia thirikari rĩ, level 4 hospital rĩ, ona angĩthiĩ harĩa Mathari rĩ, nĩ gũkoragwo na counselors makoragwo me free. Ũthiaga ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mwena wa gũthiĩ gwa counselors, magũthiĩ magĩe session nawe na matigũkũrĩhia. No nginya arie, na tondũ kĩũria gĩkĩ no gũtwandĩkĩra twandĩkĩra atĩ nĩendaga kwĩita kwĩruta muoyo rĩ, rĩu koguo rĩ, counselor nĩ akũmũria atĩ nĩ agũthiĩ mbara nginyo, athiĩ o harĩa gĩtina thĩinĩ, amenye nĩ kĩĩ gĩatũmaga ende kwĩruta muoyo, na counselor ahote kũrutũrũra childhood traumas. Otherwise ndangĩikara akĩmburĩmaga aciari ake, tondũ rĩu nĩ anenehire, nĩ ũigĩrĩrĩki wake rĩu gũthiĩ gũcaria ndagĩtarĩ wa meciria, athiĩ nĩgetha eke atĩa? Athondekwo. Ateithĩke. Aciari ake rĩ, they have nothing to do with it, nĩ magĩkire ũguo ĩ, no rĩu tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ, tondũ ndũngĩikara wĩ mũrwaru, nĩ ũrwarĩte nda na nĩ nda ĩrakũrĩa, wambagĩrĩrie kuga nĩ irio ũheirwo njũru, wambagĩrĩrie kũmburĩmu mũndũ ũrĩa mũndũ ambaga gũteng'era thibitarĩ, ũkaheo ndawa, ũgathondekwo, ũgagĩcoka ũgakĩndirwo na arĩa ũrandirwo nao. Koguo nĩ athi acarie counselor arie. Ndingĩhota gũcokia kĩũria kĩu tondũ tũtiraranĩria nake, no nĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo noyo ndawa, athiĩ acarie counselor angĩaria nake eitũrũre ngoro yake. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, counselor maihũire gũkũ, na angĩ rĩ, ona matirarĩhia, especially a me thibitarĩ cia thirikari. Public, ehe. Ĩĩ, ĩĩ. Ah. Aha. Aha, nĩ tũgĩcoke gĩkĩ nakĩo kĩa rĩrĩ. Ũyũ nĩ mwanake arauga girlfriend yake rĩ, nĩ arĩ kana. Na akauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũthumbũra mũno nĩ atĩ the girlfriend nĩ maragia na baby daddy, ithe wa kana gaka. Na akauga rĩu kaũndũ kau nĩ karamũthumbũra, tondũ rĩmwe nĩ onaga like the talk is going too far, no nake mũirĩtu aka insist atĩrĩrĩ, he is the baby daddy na no nginya akaria na mwana wake, na rĩmwe mwana nĩ augaga nĩ arenda kwaria nau na ithe. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, "Aunty, hii mambo ya kuongea frequently na baby daddy, are there chances andũ aya no macoke macokanwo ndigwo matawa-inĩ?" Ĩĩ. Koguo ũcio rĩu nĩ mwanake ũroria. Ĩ, ũcio nĩ mwanake ũroria. Rĩu rĩ, tũraikara mahinda mangĩ, mahinda macenjetie mũno ma baby daddy na baby mama, na nĩ rĩrĩ, andũ rĩ, mũgakorwo wĩna mwana, no mwana ũcio rĩ, nĩ mũreka kĩndũ gĩtagwo co-parenting, kana nĩ mũramarera mũrĩ aciari erĩ, mũrĩ aciari no mũtirĩ endwa. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũradate mũndũ wĩna mwana nja, either baby mama kana baby daddy rĩ, nĩ wega mũno mũikare thĩ mũrie ũrĩa mwana ũyũ ũngĩ arĩreragwo. Na nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ, marĩaragia nginya ha na mekĩre mĩhaka, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ wega mũno mwana arerwo nĩ aciari erĩ, ona angĩkorwo erĩ nĩ magĩire mĩciĩ, tondũ mwana ũyũ rĩ, ena right ya kũgĩa na aciari erĩ. No inyuĩ muoka rĩu, muoka mwendana rĩ, na nĩ mũrenda kũhikania na he na mwana gatagatĩ rĩ, mwarie na mwendwa waku, ũmwĩre nĩ ndirakũgiria kũrera mwana, tondũ ena right ya kũrerwo nĩwe ta mũciari, no nĩ ngwenda tũbange tuge atĩrĩrĩ, mĩhaka yaku nĩ ĩrĩkũ? Tondũ mũndũ angĩkorwo wĩ baby daddy rĩ, andũ acio matibataire gũthiĩ kũrĩa kwa baby mama na rĩngĩ atĩ augage anga ndĩracereirwo kuo. Hau nĩ kwaga mĩhaka. Mwana nĩwe ũbataire kũinvolvwo mũno mũno na gũgĩthiagwo kuonwo na hagĩe na mĩhaka. Makiuga hagĩe na mĩhaka, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga, nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga, tondũ andũ aingĩ ũrĩa mareka rĩ, kĩhiko kĩrathũkio mũno nĩ ũ baby daddy ũyũ na ũ baby mama. No ũngĩrorwo wega rĩ, kĩhiko gĩtingĩthũkio nĩa nĩo. Ũrĩa mareka, matiragĩa na mĩhaka. Tondũ rĩu ningĩ baby daddy ũrĩa rĩ, nĩ arenda kũhana ta arenda gwĩtua nĩwe ũrariga mũciĩ ũyũ. Nĩwona rĩu akahana tena mũtumia ũngĩ, na ahana tena mũtumia ũngĩ rĩ, nake ũyũ mũthuri wa mũciĩ rĩ, akaigua ta aratunywo mũtumia. Ndeto ici ciagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio hĩndĩ ya dating wega mũno. Mwambe mũtheranĩre. Mwambe mũtheranĩre. Otherwise wona mwaga gũciaria hĩndĩ ya dating, nocio igathiria kĩhiko kĩanyu. Koguo mwarie, mũiguanĩre, mũthondeke mĩhaka na mũmenye baby daddy ũyũ kana baby mama rĩ, arĩũkaga nginya ha thĩinĩ wa kĩhiko gitũ. No rĩrĩ, aunty, ngĩũrio ta mũndũ, is there a risk ya gũkorwo ona nĩ mwakĩaririe na nĩ wakĩrirwo there is baby daddy or baby mama, but somewhere along the way, are there chances atĩ ndũĩ andũ aya no nginya, angĩkorwo nĩ magĩkinyĩte kũheo mwana nĩ andũ makĩoyaine, nĩ andũ mendaine, mũno. Is there a chance wendo wa tene no ũkinye handũ somewhere along the way ũthiĩ ũrurumũke, andũ aya magacokanwo? Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, magĩrĩirwo kũgĩa na mĩhaka. Andũ acio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ aciari tu, no matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ endwa. Ũhoro wa gũtuĩka endwa rĩ, nĩ wathirire hĩndĩ ĩrĩa matiganire. Otherwise rĩu no magĩcokanirwo ta ma ex. Na kĩrĩra gĩakwa nĩ rĩrĩ, ndũkanacokerere ex wa ona kwĩ ex emergency. waku ona kũrĩ emergency. Koguo matibataire gũkorwo makĩonana ta endwa, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩonana ta aciari. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyonete andũ aingĩ mũno mareka co-parenting na njĩra njega mũno, matagũthũkia dating ya ũrĩa ũngĩ kana kĩhiko kĩa ũrĩa ũngĩ. No maũndũ maya mothe rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ mwanake ũyũ baby daddy kana mũirĩtu ũyũ baby mama, auge niĩ rĩ, ithe wa mwana nĩ okaga kũrora mwana, no nĩ twĩkĩre mĩhaka ĩno na ĩno, tondũ ndikwenda thũkie relationship yakwa na nawe. No kũrĩ merekagĩrĩria, wanyitwo ũkambĩrĩria kuga aca, nĩwe ithe wa mwana, nĩwe nyina wa mwana, rĩu ũcio ndarĩ mĩhaka. Na ũngĩkaigua mũndũ akiuga ũguo, ũrate nĩ ũrĩrĩ mũradate. Otherwise kĩhiko kĩanyu gĩkahukio na kĩninwo nĩ ũ baby mama ũyũ waga gũtuĩka controlled. Ah. Aya, ũmũthĩ boy child nayo ĩna ũhoro. Nĩo makoragwo na maũndũ mau. Mwanake ũrauga atĩrĩrĩ, erĩgĩte gũcera kwa girlfriend yake nyũmba yake, and out of curiosity, akĩoya ka notebook akorire hau, agĩkora mũirĩtu andĩkĩte a lot of love notes. No akauga rĩu kĩrĩa kĩamũstrikire nĩ atĩrĩrĩ, ona amũria love notes icio ciothe andĩkĩte hau rĩ, ndarĩ amũtũmĩra. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, no gũkorwo harĩ ũrĩa ũheagwo wendo wa ma, niĩ ngorwo ndĩ wa ndĩ wa kĩ, ndĩ wa wa maigĩrĩra. Wa maigĩrĩra, ĩĩ. Arauga love notes icio ciothe akorire andĩkĩte hau rĩ, ndarĩ amũtũmirwo na O na ĩmwe, ĩmwe. no acihũrĩtie hau. Akauga nĩ stoko ya kĩ. Ya, ĩĩ. Na rĩu rĩ, nĩ ta mistari, nĩ ta wendo. No rĩu rĩ, it is a bit mysterious, tondũ angĩkorwo nũĩ language ya wendo rĩ, na ndũratũmĩra mwendo waku rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũtuĩkaga pro kũrĩ andũ arĩa angĩ, no ndũtuĩkaga harĩ ũyũ. Na kana gũkorwo atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ hihi he ũndũ eigĩte ĩta traditionalist. Ta mũndũ wa tene, mwanake mũnini na aratuĩka ta mũthuri. Traditionalist. No he anake ũngĩthiĩ kũmera "I love you, I miss you", makwĩra icio nĩ ndũra njĩra, ithuĩ tũtiendaine. Harĩ andũ matoĩ rĩrĩ romance. Eh? Ehe, ehe. Na metuaga nĩ anake no mahana tũthuri tũrĩa twarĩ twa tene, Ma tũrĩa conservatives. Tũrĩa tũtangĩetĩkĩrire kwĩrwo nĩ twendetwo nĩ atumia ao. Rĩu agagĩkorwo atĩrĩrĩ, hihi no korwo nĩ kaguka korĩa nĩ ka mũthuri ũrĩa rĩu. Koguo rĩ, mũirĩtu angĩgũthima one ndũrenda love language ĩyo rĩ, no atigane nawe. Wa mbere rĩ, tũtikwamba kuga mũirĩtu ũhe andũ atũmagĩra, tondũ tũtirĩ na ũira. No ĩkorwo nĩ SMS, wone nĩ atũmĩirwo ng'ania, no tũmenye kweri nĩ atũmanagĩra. Hihi mũirĩtu ũyũ rĩ, no kwandĩka andĩkĩte, kana hihi rĩ, acikobetie kuma handũ etereire mwanake ũyũ agĩcenjia, atige gũtuĩka mũtene mũno ĩ, ũndũ angĩtĩkĩra love language. Na rĩu nĩ tũcenjetie. Aume ũthani ya kĩnanda. Ĩĩ, aume kũrĩa kĩnanda-inĩ. Na no hata kuonaga no mwanake mũnini, harĩ anake mangĩkorwo me ona mĩaka 20 kĩndũ, no mĩcirĩrie yao nĩ tũthee tũthuri, tondũ ũguo nĩguo makũririo. Nĩ old soul. Yes, ona ũngĩmarora wega rĩ, na nĩ a mĩaka 20 kĩndũ rĩ, no makorwo matiũĩ nyĩmbo ta ici cia Samido. Ũiguaga makina nyĩmbo cia tene cia hĩndĩ ya makinya methĩ. Mina mathathi. Ici rĩu iguaga cia Kamaru ambĩrĩria kũina rĩ, nĩcio maraina. Ĩĩ, mena Selina. Koguo anake ona inyuĩ canjamũkai. Ũngĩona mũirĩtu nĩ ambĩrĩria kũrehe love language rĩ, ĩni arakwĩra tũmaũndũ twega twa wendo rĩ, ti gũcanũka mũcanuku, nĩwe arenda kwenda. Ndũkambĩrĩrie kũmũria we macio warutire kũ, nĩ tumĩte kũu. Rĩu werwo nĩ wendetwo rĩ, ĩtĩkĩra, tondũ anake aya nao rĩ, matikoragwo na love language. Handũ hakwĩre "Tunataka kwenda sherehe", akwĩraga "Ũka ngũtware handũ". Rĩu ũkona ngũtware handũ nĩ weragwo nĩ mũthuri wa mĩaka 50, no rĩu nake wa 20 nĩ areka atĩa? Nĩ arauga. Anake no ũkorwo nĩkĩo mũtarona airĩtu na ihenya, tondũ no ũkorwo nĩ mũramboeka na love language yanyu rĩ, na nona nao wa baba rĩ, rĩu nao nĩ marathiĩ ma upscalĩte. Ũrona mararia language rĩu ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwa nĩ nĩ kwario. Kwario, ehe. Atĩ ndũngĩta nginya mũirĩtu waku babe, no mwĩrire we oka. Ĩĩ, agagĩkũra, airĩtu makaboeka. Koguo rĩ, Na arenda mũndũ, na mũirĩtu arenda mũndũ ĩni ũcangamkĩte. Arenda mũndũ ũramwĩta babe, mũndũ ũramũnania, mũndũ ũramwĩra nĩ tũthiĩ na gũkũ cerehe, mũndũ ũramũgũrĩra ice cream. We no ũgũranĩire soda ya Fanta na rĩngĩ ona nĩwona nĩ bei ĩmwe. Eh? Rĩu rĩ, koguo nĩeterere, no ũkorwo mũirĩtu ũyũ nĩ akwanjia kũhũthĩra love language ĩno, mwanake ambĩrĩria kũhana ta tangĩendwo. Ĩĩ, he ndũĩ he mũndũ ũngĩrora ũguo na ũngĩmarora na gũkũ marore ũthiũ ĩ, wone he ũyũ rĩ, ũyũ rĩu nĩ ta nĩ kijana, no nĩ arĩa tene, traditionalist, eh. Ĩĩ. Ũguo mũndũ aikare kĩũndũ gĩkwendeka. Ai, mwanake ikara kĩũndũ ũngĩendwo nawe. Na mistari, ndaugire mistari onawe rĩ, menya mistari ĩrĩa ya kĩrĩu, no ndũkanjie kũrehe mistari ya tene. Nĩ gũkatia ũrakatiĩra mũirĩtu, ũcoke wanjagie na thiomi cia gĩkũyũ. Eh? Ĩ thimo cia gĩkũyũ na nĩyo mistari ĩyo nĩ yaugirwo tene nĩ maguka maitũ. Canũka rĩu, ambĩrĩria kuga babe na wambĩrĩria kũrehe mistari ya kĩrĩ Ya kĩrĩu. Ya kĩrĩu. Hũthĩra cengi, tondũ nĩcio irahũthĩrwo. Tiga gũtinda ũkĩhũthĩra gĩkũyũ kĩa ndemi na ũrĩa na mathathi. Na ũmũthĩ nĩndoneka ta ndarahũra boy child mũno, no nĩ kũmũcanũra na Mũthoni No rĩu ningĩ amũthekereire haha. No rĩu ningĩ mũndũ ndagakĩforce ningĩ gũthi kwĩgũmana na kĩũndũ ũtaramenya. Ĩĩ, kana anjie kwandĩka, athiĩ kũkatigĩra mũirĩtu ariganĩrwo nginya nĩ ũrĩa kwandĩkĩte. Rĩu ũkũregwo kĩroko ona gũtanakĩa. Mũthĩ ndũgatwara boy child wega. Na ndĩrakwĩra Mũthoni no kũhũra aranjĩra finya kabisa. Aca, boy child niĩ nĩ kũmũcanũra ndĩramũcanũra, no ũkorwo nĩkĩo mũirĩtu ũcio akũregire. Na rĩu rĩ, ndĩrenda rĩu gũkuonereria njĩra ĩrĩa mũirĩtu agwĩka atĩa, agũgwĩtĩkĩra. Na tũgĩcoka tũgĩkiuga mĩhumbĩre, ĩkĩra kĩũndũ onawe ũngĩe Ũngĩendwo. Ũngĩendwo, atĩ no nginya ũrorwo ũthiũ woneke ka wĩ mũnini, tondũ mĩhumbĩre nĩ ya mũthuri. Look your age. Ĩĩ, rĩu rĩ, just dress your age na ũtwarane na mahinda. Okorwo mwathiĩ handũ cerehe rĩ, ndũngĩgĩkĩra thuti na tai, ĩkĩra rĩu no nginya ndĩmwĩre maũndũ mothe. Anyway, boy child twĩ hamwe. Nĩ thaa 11 na 47. Twambe tũingĩrie, nĩ tũracokereria. Twĩna Aunty Trufena gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save, and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Ĩmwe na ndagĩka 48. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Mũrĩmi wa kahũa, hĩndĩ ĩno ya heho kahũa gaku kahota kũhĩa kana kũgĩa maroro kumana na heho. Ndũgatangĩke. Kenagro Suppliers Limited twĩna ndawa ĩretwo Bugatti ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũhonia maroro ma kahũa marĩa marehagwo nĩ heho, nĩmo Brown Blight Coffee Disease kana BBC, na kũhonia mũrimũ wa Coffee Berry Disease kana CBD. Hũthĩra mililita 10 harĩ maĩ rita 20 o wona ndariri cia CBD kana BBC. Tigĩrĩra nĩ wacokera kũhuhĩra ndawa ĩno ya Bugatti maita merĩ thutha wa thikũ 21 o hĩndĩ. Bugatti ĩronekana agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Tũhũrĩre thimũ 0708 736 155. Bugatti kuma Kenagro Suppliers Limited. Wa Muthoni. Yo. Hũndi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ no ngima ũrĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũgerie. Na wona warĩ ũyũ, ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee. Ichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu katamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Penza, tulete familia pamoja. Kameme kayoka muige. Kameme kayoka kayoka muige. Aya, thaa 11 na ndagĩka 51 tũkĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Thĩinĩ wa studio twĩna Aunty Trufena. Mũthenya wa mũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra. Ciũria nĩ nyingĩ, Aunty Trufena, no tũgũcokia iria mahinda ma gwĩtĩkĩria. Tũcokererie na gĩkĩ kĩa rĩrĩ. Ũyũ nĩ mũirĩtu. Arauga nĩ akoretwo arĩ single for a long time, no arauga he mũthuri merega gũcemania nake. Akauga we nĩ mũkũrakũrũ kidogo tondũ matiganĩte, na arauga mena age difference. Difference ya 17 years. 17. Ii, akauga atĩrĩrĩ, na mũthuri ũyũ nĩ etĩkĩrie kũmwĩra ma akamwĩra, matiganĩte na atumia erĩ. He is divorced twice. No akauga mahinda marĩa maikaranĩtie nake rĩ, nĩ ahana mũndũ very honest and very straight. No mũirĩtu akauga hĩndĩ ciothe arora relationship yao rĩ, nĩ aigua ena kaguoya kidogo, akeyũria atĩrĩrĩ, me mũthuri ũyũ na mĩaka ĩrĩa nayo angĩkorwo adivorcĩte maita merĩ atĩa? No akauga so far ndarĩ kaũndũ angĩmũcukĩra. No akauga atĩrĩrĩ, could he be hiding or acting? Ii. Kĩrĩa kĩratũma mũirĩtu agĩe na wasiwasi rĩ, nĩ information atoire njiganu hĩndĩ ĩrĩa mandĩtaga matahikanĩtie, tondũ korwo nĩ oire information ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, hihi information kuma kũrĩ arata kana kuma kũrĩ andũ akwa mwena wa mũthuri rĩ, ndangĩrecirĩria maũndũ mangĩ kana ndangĩra guess, tondũ kaingĩ ũngĩmenya marĩ ndũkoragwo na kĩndũ kĩngĩ gĩa gwĩcirĩria. Rĩu tondũ ndecirĩirie rĩ, hihi no akorwo aingĩrire nyũmba kana akĩingĩra kĩhiko o ũguo rĩ, hihi nĩkĩo kĩratũma one ta ahenirio. Na ningĩ hihi rĩ, no akorwo he tũmaũndũ mũthuri areka, no nĩ arauga atĩrĩrĩ, mũthuri so far rĩ, e sawa. No arĩ matiganĩte na mĩaka 17 rĩ, no akorwo rĩngĩ kĩhiko kĩa mbere nĩ gĩaikarire magĩtigana, agĩcoka agĩkĩhikania rĩngĩ magĩkĩgĩa ciana. It is possible. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, gwĩcirĩria kũu gwake rĩ, bado onakuo nĩguo gũthũkia relationship ĩno yao. Koguo nĩ atige gũtinda akĩmwĩcirĩria tondũ ndonete, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo imagination na kĩrĩa kĩngĩ gĩgetwo reality. Rĩu koguo nĩ abataire kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maramũ stress rĩ, nĩ imagination ĩ, na ndagĩrĩirwo nĩ gũ-stresswo nĩ imagination. Koguo angĩkorwo so far ndonete red flag rĩ, me am thinking athiĩ ona mbere nayo. No angĩkorwo ndekomitĩte biũ rĩ, athiĩ ona mbere na kũgather information, tondũ o ũrĩa wamenya marĩ meyo nayo nĩ ĩtũmaga ũgĩe na ũkindĩrĩku na mũndũ ũrĩa ũradate. No tondũ so far ndonete red flag rĩ, nĩ atige gũtiga mũndũ na gwĩcirĩria atĩ tondũ nĩ araigua guoya. No guoya ũyũ kũninwo mũno na kwaria mũno kwao na mũndũ ũyũ arenda kũhikia kũhikĩra. Ũguo ambe ahorere o ũguo. Ndiahorere ũguo, mũcere ũhũe maĩ. Ĩĩ. Ah, hena mwanake arauga atĩrĩrĩ, e mũirĩtu mamenyanire March this year. Nao akauga atĩrĩrĩ, she has a queer behavior. Gwoka nĩ ũhoro wa thimũ, unless ni mtext, she can't text. Unless I call, she can't call. Rĩu mwanake arauga atĩ akinyĩte handũ akona like he is alone in that relationship. Tũugire atĩrĩrĩ, relationship nĩ andũ erĩ. Andũ erĩ nĩo mendanaga, na wendo ugaga atĩrĩrĩ, ngwende na niĩ ũnyende. No rĩu rĩ, angĩkorwo no nginya ũhũre thimũ nĩwe wanjagia kũhũra thimũ rĩ, no nginya ũ text message nĩwe wanjagia rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ kũmũhurumũra ũmũhurumũraga, ũkamũririkania nĩ ũmwendete, nake rĩ agakĩririkana agagũ text. No andũ maradate, wendo ũcio ũkoragwo wĩ mũhiũ ta mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ, tondũ andũ aya matiũyaine, nĩ marenda kũmenyeka kũmenyana. Rĩu koguo angĩkorwo communication ĩyo hatirĩ rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩ committed mũno thĩinĩ wa relationship ĩno, ti ta ũrĩa message ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhĩtanĩria njĩra. Ũgĩthiĩ kũmũhũrĩra nawe ũkona thimũ yake ĩgĩka atĩa? Ĩkĩingĩra. Ĩkĩingĩra. No angĩkorwo no ũmũribaribiri ũguo ũmwĩrage, "Babe, nĩ ngwendete" rĩ, nĩ kuonania we nĩwe ũramwenda makĩria na nĩwe committed makĩria. Nao andũ aya no igua matũmanagĩra message tio matũmagĩrwo, na makahũra thimũ na tio na mahũragĩrwo. Andũ acio macũngagĩrĩria gũtigwo. Na hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ rĩ, nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ kwani hukuwa unaona we nduonaga nduonaga, no ni ndakũhũragĩra. Ngari yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo nĩ ndereba, nayo ngari ĩgathiĩ. Ĩno nĩ ngari ĩ parking, atĩ mwanake ũyũ noyo ũroka kũmĩhurumũra na thimũ na kĩ nĩgetha ĩthiĩ. Aga kũmĩhurumũra gũtirĩ. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ete mũirĩtu ũyũ gĩikaro, amũrie, relationship ĩno itũ rĩ, ĩrorete kũ? Nĩ tũrathiĩ kana tũtirathiĩ? Nĩ ũkwamire ĩ, na niĩ ngoro no ni ndĩragũkwamũ Ndĩragũkwamũra. Ndĩragũkwamũra. Nĩ twendaine kana tũtiendaine? Amenye kuma hau. Okorwo mũirĩtu agũthiĩ na mbere na behavior rĩ, nĩ amenye ndangĩhota gũikara relationship e wika, na ndangĩhota kwenda mũndũ ũtamwendete. Haya. Wecia no tũrĩkie na gĩkĩ kĩa mũirĩtu ũroria atĩrĩrĩ, arauga boyfriend yake rĩ, mũirĩtu arauga mweri wa kana mwaka ũyũ nĩonire wĩra, arauga it's a good job, no akauga the boyfriend nĩ akoretwo akĩ-insist mũno na mũirĩtu ndaretĩkĩra kũmwĩra. The boyfriend nĩarenda mũno kũmenya ararĩhwo mbeca cigana. Rĩu akauga, aroria atĩrĩrĩ, "Auntie, is this normal? Because I find him over insisting ajue nalipwa pesa ngapi." Rĩu arauga nĩ arakinyĩra mũno, karĩ kĩ arenda. Ii. Rĩu rĩ, angĩkorwo no kũndĩti mũrandĩti rĩ, mbeca ciene tigana nacio, tondũ rĩu rĩ, ona akĩmenya nĩ mbeca cigana rĩ, nĩ mbeca cia mũirĩtu, ndaugire nĩ cia mũirĩtu, na cia mwanake nĩ cia mwanake. Na ningĩ rĩ, mwanake ũyũ nĩ amenye atĩrĩrĩ, aga gũtindanĩra mũno na mũcara ũrĩa mũirĩtu ararĩhwo rĩ, mũirĩtu ũyũ nowe ũrĩmwĩra o we mwene, tondũ andũ nĩ maumanagĩria ngoro. No ambĩrĩria kũ insist, njĩra, njĩra, njĩra rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ akũigua atĩrĩrĩ, ũyũ arenda kũmenya mbeca iria ndĩrarĩhwo, anjĩtĩkĩre kana ndige, na ndarĩ na bata naniĩ, nĩ mbeca na bata na nacio. Nĩ atige gũtinda akĩenda kũmenya mũcara wa mũirĩtu, tondũ relationship ĩno rĩ, ndĩakĩtwo na mũcara. Ona ko mũirĩtu ũyũ ndanona wĩra rĩ, mwanake ũyũ akorwo nĩ amwendete rĩ, no angĩramwenda. Koguo nĩ ambe agenda ĩno, amenya andũ makĩndĩti ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria maũndũ maingĩ tiga mbeca. Waugire mbeca, mtu akae na pesa. Ĩĩ, na mũndũ aikare na mbeca ciake. Mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩarĩrĩria maũndũ manyu ma future, mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩarĩrĩria commitment, mwarĩrĩrie interest cianyu, mũkĩage for each other, no ti ũhoro wa mbia. Ndeto cia mbeca rĩ, karĩ kĩndũ maragũra, ta ũrĩa mũndũ angĩthiĩ nduka ambĩrĩrie gũthogora kĩndũ. Ningĩ angĩkorwo agenda no mbeca, no mbeca, no mbeca rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ akũmĩona ta red flag. Nake mwanake ũyũ rĩ, nĩ mũirĩtu ũcio wendete kana nĩ mbeca ciake, na ũrenda kũmenya mũcara wake wĩke atĩa? Tokorwo nĩarenda mũkombere. Rĩu rĩ, nĩwona rĩu ndeto cia mbeca, mbeca nĩ cieherio metha-inĩ ya dating, na nĩ njokerete maita maingĩ mũno. Na angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya mũcara ũrĩa mwendo waku ararĩhwo rĩ, kana mbeca iria arona rĩ, tiga kũmũria direct. Ĩyo nĩ discussion ĩrĩrehe he maũndũ maingĩ mũno ma bata maingĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũrandĩti, tiga mbia. Me mbere ya mbeca. In fact, ndeto cia mbeca cibataire gũka thutha, mwamenya kana nĩ mwendaine, tondũ no mũkorwo hamwe na mũtiendaine, mwamenya kana mwĩ compatible, mwamenya kana interest cianyu nĩ imwe, na mwamenya kana goals cianyu nĩ imwe. Nona mbeca ibataire gũkorwo ciĩna gũkũ thutha. Maraciambĩrĩra nĩkĩ? Macio mangĩ mothe nĩ marĩtie makaigania. Tũingĩre hau nĩ thinacara. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndakena mũno. Na Sunday nĩ twarĩ kanitha ĩtagwo ACK Ngababa. ACK Ngababa. Ngababa ĩna gũkũ Wangigĩ hau ũguo, handũ harĩ na bara ya igũrũ. Na nĩ ndathomithagia aciari ũhoro wa parenting, na nĩ mwageithirio mũno nĩ reverend wa kũu, etagwo Reverend Jau. Nĩ twageithĩka. Nĩ kwarĩ na Reverend heho Jau. mũno, no nĩ twakĩũmĩrĩirie na tũgĩkĩmarĩria. Ngeithi cia director. Ehe, ehe. Director witũ rĩ, etagwo Mr Anthony Wanyoike, na nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa NIBS Technical College Ruiru na taũni na Rongai, na ningĩ nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru itũ ya primary ĩtagwo Lizzy Wanyoike Preparatory School, na nĩ ageithia aciari othe na arutwo, na inyuĩ nĩ amũrehera ngeithi cianyu. Nĩ twamũkĩra ngeithi cia director. Ĩĩ, ciamũkĩra-inĩ cianyu. Ĩĩ, na nĩ tũkũmũcerera one of these fine days. Ĩĩ, ona no aramũtanya. Ona twathondeka mũthenya rĩ, no arakĩmũtanya ĩ. Nĩ tũkũmũgenera. Ĩĩ, nĩgetha ona andũ no magakĩmenya director ũheanaga ngeithi ciake nũ. Ĩĩ. Ah, nĩ ũndũ mwega nake acoka mũtwarĩre ngeithi citũ. Nĩngũmũgeithia mũno. Asante sana. Ĩĩ, thank you. Thank you, Auntie Trufena. Andũ manũmĩrĩre socials na mũno mũno mũthiĩ YouTube, marĩtwa makwa nĩ Auntie Trufena Official, mũni subscribe, mũcoke mũteng'ere Facebook mũnũmĩrĩre, na TikTok mũnũmĩrĩre. Nĩ ndĩmwendete mũno na ngoro yakwa yothe. Ĩĩ. Thank you. Thank you, Auntie Trufena. Thinacara ina ndagĩka 1.